Tumuumba mbingu na dunia katika jina la Yesu Kristo. Tunakisongelea kiti chako cha enzi chenye neema na rehema nyingi. Tunamuinua mtumishi wako mbele zako kwa moyo uliovunjika na ulionyenyekea. Tunamwambia Bwana wa majeshi kwamba umemchagua na umempaka mafuta kwa ajili ya kukuhubiri wewe, kwa ajili ya kukusifu na kwa ajili ya kukutukuza. Ni chombo ambacho umekipaka mafuta kwa ajili ya generation hii, ili waweze kukujua kupitia kwa uimbaji. Asante kwa sababu nyimbo hizi zitakuwa zimepakwa mafuta, zitajaa Roho Mtakatifu, zitakuwa zenye mafunzo mengi ya kumtukuza Kristo na hata mafundisho ya kuinua kizazi kilicho na utakatifu na hofu ya Mungu ndani yao. Asante kwa sababu kando na kubarikiwa na uimbaji, kando na kubarikiwa na fedha na mali, watatumia vipawa vyao kwa ajili ya kukutukuza na kwa ajili ya kuliinua jina la Yesu. Asante kwa sababu sasa Sammy, tunakutakasa, tunakubariki, tunakuweka wakfu uwe barua ya kusomwa na kusikizwa na wengi hapa Kenya na ulimwengu mzima. Tunakufungulia anga ya kiroho, tunafungua sauti yako ipate upako maradufu. Utakapokuwa ukiimba, wengi wapate kubarikiwa, wengi waponywe na wengi wafunguliwe kwa utukufu wa jina la Yesu. Kuanzia leo uimbaji wako tumeubariki, sauti yako tumeitakasa, tumeiweka wakfu ukasikike dunia nzima. Tumekunena baraka, tumekunena uzima na tumekunena ushindi. In Jesus mighty name we believe and we do bless you. Amen. Amen. Thank you very much. God bless you. Thank you. Asante sana. Hende yo tukuhoithagio ni Bishop ado 123 matikuhingite maitho. Oh, no, takuhingite maitho. Nije ndikuhingite. Reke icoke ho ringi. Ati hende yo tukuhoithagio ni Bishop ado 123 matikuhingite maitho. Na ndera tuthikinya gwa ikinya. Na hihi tugethi uguo tondu nie ni njokagaria andu ciuria mundu ona ngonaga thina. Na nie no murie kiuria ki muranjuria niguo ndimucokeria. Hihi muroria atia? No, na ukuhingite maitho. Reke tucoke haria ringi. Hende yo tuguikarite uguo mutungatiri agithie na mbere na mahoya andu 123 matikuhingite maitho. Na ndarikia gukinya hau ni ndamenya he mundu wina kiuria, na hihi kiuria kiu ni kiriku? Ni kwenda aneo microphone acoke oria kiuria kiu. Ati onake munekera microphone iyo. MC ni ana microphone iyo niguo moria kiuria. Aya gatona kisi. He mundu wina kiuria. Ni uriku? Oria. Oria tiriri. Yes. We ukurorete ku. Thank you very much. Thank you much. Ngai akurathime. Ngetho cokanĩria hamwe ri. Reke tuigue kĩngĩ kĩmwe ri. Ngetho cokanĩria ci hamwe. Ona hatirĩ kĩngĩ twanĩne ũhoro ũcio nĩ wathira. Hĩndĩ ĩyo ndona mũtikũhingĩte maitho, ngũmuonaga wega tondũ mũrathime ndĩ mũhonoku na maitho makwa ma ngoro. Wapi kelele ya Sammy K? Na nĩ ndona kairĩtu getagwo Joy Janet nĩ gakinya. Wapi kelele ya Joy Janet? Na nĩ wega tuthie na mbere. Na hena t-shirt ci haria. Nĩ tũkũneana t-shirt icio. Na nĩ kwenda twĩte sponsors arĩa matũnyitĩrĩire. Tũtongoretio nĩ Fiscal Africa. Tũgoka arĩa matũnyitĩrĩire major sponsors. Muoroto FM harĩa hothe mũrĩ. Na the team should be here. Muoroto FM mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ haha. Papasi wa Karĩndĩ Kisija. Mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ haha. Aina. Tũcoke sponsors aria angĩ twĩ nao haha nĩ megũtwarĩria, gũtirĩ mũndũ ũtekwaria, mena representative wao, but by now Fiscal Africa, Madam Chaps, our director, please wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ haha tũthikinyĩre rwĩngĩ. Na nĩ wega kuga atĩ Fiscal Africa nĩo marũgamĩrĩire igongona rĩrĩ, nĩo the main sponsors kana nĩo the gold sponsors event ĩno. Na ndĩrona mũrũgamĩrĩri wao bado mũnene mũno, CEO witũ nĩ akinya. Wapi kelele ya Mr. Mwaura tafadhali? Sammy K muthuri uria ni akwendete muno tondu uma US okite guku na ndakomete turare tuthie nake US. Okay Diana. Turare tuthie nake US. Ndirakonde na mihango mingi muno.
mihango miki muno yago hallelujah adwa US kwa igoro hi Kehuburo watalam. Asante sana Madam Chaps, wherever you are, karibu sana. Nigenda tuthikije rĩngĩ, rugama haha. Tutogeithie. Ameweza hajaweza. Nĩ mũramuona wega kĩoke mbere mumuone wega. Mũndũ wĩna mbia na mũndũ mũthaka. Now ladies and gentlemen, wapi kelele ya Madam Chaps tafadhali? Thank you so much. Muriega ado a Ruiru. Bwana asifiwe. Good afternoon, ama evening. Good evening. Mko salama? Onanie de mwega na nigeneire muno Ngai ni gutuhe muthenya uyu. It's a day that we've been waiting. Tumekuwa tukiingoja, tumeitarajia na sasa timefika. Let us appreciate Sammy K for the good work that he has been doing. Yes, Sammy K, we are here to support you because we love you so much. And maybe before I continue, I would like to introduce myself and my company. My name is Ann Chaps. I'm the director in charge of sales and marketing in Finsco Africa. And anyone would ask, who is Finsco Africa? Naongea na lugha ya kitaifa kwa maana huku tumesimamiwa na kabila zote. Ama ni vipi? Customer wetu sisi Kenya wako kila mahali. Kama wewe si Mkikuyu na uko hapa, inua mkono yako appreciate. Let us appreciate these people. Ama Sammy K ulikuja juu ya Wakikuyu? Si umekuja juu ya Yesu na watu wake? That's why naongea lugha ya taifa. Sasa ndio nasema Finsco Africa ni kampuni ambayo inauza mashamba katika kaunti 3. Tuko Nairobi County, tuko Kiambu County na tuko Murang'a County. Tunashukuru Mungu. Na siku ya leo tumekuja kuintroduce shamba ambayo tumekuwa tukiuza pale Murang'a County, imeshikana na Blue Post, just 2 minutes from Blue Post. Inaitwa Thika Groove Chania, na shamba yetu ni very prime. Actually ni zote ziko very prime because zimeshika tarmac. Inaitwa Thika Groove Chania. Price yetu ni kutoka 2.8 million kuenda juu. Na siku ya leo kila mtu ananiuliza, kwa nini Finsco Africa? Kwa nini Finsco Africa? Watu wako na uoga, mashamba yameuzwa, watu wameibiwa, watu wametapeliwa. Ama ni vipi? Lakini leo tuko na kampuni moja ambayo ni original na ambayo haitakutapeli. Finsco Africa. Kwa sababu sisi tunakuwa lao kulipa na kitu tunaita milestone. You raise 30%, then the rest of the money we give you a period of time unalipa. Na ukilemewa tumetafuta financial anajiita National Bank. Kwa hivyo mmekaribishwa pale. Kama uko na pesa kidogo lakini unashangaa nitaanza wapi? Kuja. Niko na wasichana warembo kama vile mnavyowaona, na wengine wako kila mahali na wasichana. Tuko na vijana, tuko na tent pale Finsco Africa. Utapata watu na watakusaidia. Sasa niko na swali, niko na gift nataka kupatia watu hapa. Niko na swali. Nimesema shamba yetu mpya iko pande gani? Shamba yetu mpya iko pande gani? Mtu apewe mic. Patia huyu msichana kona yellow hapa. Huyu msichana aseme. Sema ni wapi? Shamba mpya yetu iko pande gani? Shout. Madoka ungeturukana. Haya, huyu ajui anasikia aibu. Haya, patia huyu mzee. Huyu mzee ako white. Shamba yetu mpya iko pande gani? Sema tu atasikia. Blue Post hapo karibu na. Haya, huyu anajua ya Mogodha, huyu anapata t-shirt kutoka Finsco Africa. Mogodha. Haya, that one. Huyu patia. Mogodha weko. Haya. Sio Mogodha. Shamba yetu huyu wa Mogodha. Very well, yes. Wewe. Hapana. Sio mwenyeogua. Haya, shamba ingine mpya iko pande gani? Nani amesema? Nani amesema? Haya, leta t-shirt. Ni nani amesema? Umesema aje? Hali ya Blue Post opposite. Very good. Nimesema sababu ya kununua na Finsco ni kwa sababu gani? Mpatie ule msichana t-shirt ule prime. Very prime land. Haya, swali ya mwisho. Tumesema financial wetu wanaitwa nani? National Bank. Very good. Ule mwenye kona red. Patiwe. Haya, for more information
our tent is open there and nitakuja hapa tena tuongee na pia niwapatie gift zaidi. Si sawa? God bless you. Madam Chaps, yes. Yes. Madam Chaps, director witu kuria Pisco, tondu CEO no ri munyitogeni ari ciugo igiri. Haki uri agwenda kuria mundu. Kimwe amenya ndimunengere naguo. Kuma gwa Pisco Africa Limited naguo. For example, goria mundu umwe. Goria. Mwiretu uyo. Wewe na pink naguo. Goria kioria. Kwaja ukire thaa cigana? Tandita ni amenya ndio munengere. Asante sana. Haya, hemo ndokikoria kioria kimwe. Matamu ronga mete haha ri. Mwena aria auga etagwo atia? Auga etagwo atia? Ateka gepi. Hemo roiga chums. No auga chums. Auga chums. Auga chums. Auga chums we Madam Chums. Areko. No auga. Oh. Ateka watia? Wewe unamenya we. Wewe na security, hakuna security, wewe na fulana jiro ya geito. Uko na akona fulana iko na kinyogo. Araiga na ya geito. Araiga Madam Charles. Ucio. Kia munegere. Hayo mwadaiwa kiwa Madam Charles. Ni Madam Chums. Huyo akona pullover iko na kinyogo. Na ya geito. Netokoria kioria kenge kimwe twathiaga na ngoria ndugathie na watuinira tatire nducoke ka practice nitiguo ndiwe kana CEO wa Fisco Africa ni gutwarira kigo kimwe kana twambe twaririo ni Muoroto FM horo baiwa awereta Muoroto FM horo baiwa akimwe hai duothe akina papasi kajukure karibiani hapa onogo ni kana tatu haya our head of production head of radio karibu sana Mufeje karibu hapa. Heni. Andora iwe mwega. Ndekayo gwo tafadhali. Na rero muri athaka. Muri athaka biyo nginya last uyu. Kuna last. Aterere. Rero ni mwendete Ngai. Pio. Ni mwendete Sammy K. Wapi ndulu ya Sammy K? Heni, thank you so much. Niye jetagwo papasi mope. Atajetago papasi mopeje. Na korago wako. Kinyoba. Ateke. Kwa kuria Muoroto FM kwa muthenya wa Monday nginya Friday tena mundu etagwo Musaina Master tabareta gwo Muoroto Express tugakuinukia wega na kega etiguo na Muoroto FM neo amwe aria maugamete na Sammy K kumuhe advert ogwo ni marugamete na aini aige muno aini aria twendete na aini nguthi aini anini na aini anene kwoguo Muoroto FM turagwa kwau ni kuo mucie etiguo enyitagira 98.1 kuma kiroko cie hadathi na cara tusemanagia nao ajagua jaraga ateo jagua jaraga ukabe legwa ko hiki gutiro nduge toyi we nganga doka we nganga legwa ko ini ukawe ndungine ma aya ndagikwambire muhatore ata kuina rwimbo rwa Sammy K muhaturi ruo niwe muhaturi haya ate ugaga ate kuma kiroko thina cara nginya thaa 4 cia kiroko tucemanagia nao enari kisi jana jagua joge haya kuma thaa 4 ri nginya amugwanja ri tucemanagia nao ikikeke jodo kaleke jodo haya ucie hadara mugwanja ri nginya thaa 8 ri tucemanagia nao Juni wa Christopher haya sawa ekuma
mũgwanja-rĩ kuma thaa 8 nginya thaa 10 ũcemanagia nao. Ndamũteithia DJ na Njeri wa Kanyuĩ. Ũgota mũtambo-inĩ. Aya nĩ sawa. Kuma rĩu thaa 10 nginya thaa 2 cia ũtukũ ũcemanagia nao. Papati mũmbenye na mũgai master. Aya. Wewe ngamona sabeki pio. Ndio ngamona sabeki pio. Kinyana ya auto kinyata nyabada muhajiri. Ate igere wana kagamba kutia. Ndio mureha. No akare no my boss. Aya oka. Twakinya thaa igere kuma thaa igere cia tukuri. Riu kinya cie handa kuma thaa igere kinya thaa ithatũ no ukaga ngakoma. Ekago joge. Joka joge. Good. Haya kuma riu thaa ithatũ kuma thaa nginya thaa thita. Kana ndĩ mwangi. Na kona tabai yemo yake watigirira ya Wamboi wa Kamande kuma thaa 10 nginya thinacara. Wewe kijaguo na mekera t-shirt hiyo ya unity Kenya pe kuo kera kinyita chika na umekere na umekere imokagere no kagere ha kwa na loko no atira we. Thank you so much no dia ndemwetere atangathi a Muoroto FM tondu Muoroto FM niyo ikoretwo inyitirire Sammy K na njira nene muno na tukwambia na show ya breakfast kumunengera jabai haha ndikomutengura one master kumwetaga master okaha ka baba itu endo geithia ndoya no mero witagwo karibu. Watu wa Ruiru hoye. Watu wa Ruiru chukulieni mkono juu. Jera guoko guo. Tukaithanie ciarera-inĩ nĩguo. Tiga makoro. Ona ũcio ũkĩndaroya guoko kamenya ndanethamba. Oya guoko igũrũ. Oya guo. Tukaithanie rĩngĩ. Basi, rĩu tikũgeithanĩtie rĩngĩ. Kuma thinacara cia rũciinĩ nginyagia thaa 4 nĩ mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM. Nĩ tabarĩra ya ndama njerũ niĩ njĩtagwo Henry Kissinger twĩna Njogu wa Njoroge. Ate twĩna Njogu wa Njoroge. Na njogu ĩrĩ okay. Ĩrĩ mũtitũ no ĩroka. Ithe tiguo. Ihenya rĩa njogu ithe tikwengea. Okahora asanteni sana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire njamba ĩno. Wapi nduru ya Sammy K? Wapi nduru ya Sammy K? Ucio nĩguo wendo wa Sammy K? Wapi nduru ya Sammy K? Wewe unapenda Sammy K mkono juu. Dada hizo turathimaga. Asanteni sana Sammy K na Biaro mara kunene na ikinya rĩu rĩngĩ ũrakinyũkirie rĩo tungata. Thank you very much. Ona rĩrĩa mathĩna maingĩ hatucokagira harĩa tungata. Asanteni sana. Thank you. Ndio na ihenya uka DJ double the DJ ori twatu. Uguo na ugai ka show. Murega rĩngĩ. Nĩ mũnjeri wa Kanyuge. Mũndũ njeri wa Kanyuge. Njeri wa Kanyuge. Nĩ wona kĩhĩ gĩakwa. Gĩatwo double J. Na kĩhĩ gĩake. Gĩkĩ nĩ gĩakwa. Gĩa gũkombora. No nĩ mzai. Ici nĩ hĩ ciakwa. Thank you. Haya, tena reporter witũ ũka reporter na ihenya rĩta na kũrĩa ũtagira. Jambo sana Ruiru. Jambo sana. Niĩ njĩtagwo Ngure wa Kang'ara reporter kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu ngĩribotera Muoroto FM. Asante sana 98.1. Asante sana. Thank you very much. Rĩu ndagĩka igĩrĩ ithatũ na nengere my boss. Ũyũ nĩwe my boss na nĩ ekuga maruta wĩra nau. Karibu sana. Karia. Twende kazi. Geithia yoguo moko na igũrũ rĩngĩ. Nĩ mũĩ Kiki. Ndiraigua wega. Kiki atoria Kiki. Ndetagwo kĩhiki gĩa kĩhenjo wa Karesh. Na kĩrĩaga. Ndamwĩrire no wiki igĩrĩ agĩtigĩtie kilo kĩ? Nĩ kilo cigana? Ni 50. Na kilo acha utigĩtie kilo 15 ũkinyie ũritũ wa ng'ombe. Ũyũ. Haya, chokia ngatho on behalf of Muoroto FM. Thank you so much. Ũndũ wa mbere nĩ gwĩtwo na mũgoka. Thank you so much Sammy K nĩ gũtũ consider Twitter partner yaku thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na nĩ tũkenete na tũgacokia ngatho. Muoroto FM gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu County ĩnyita
twitagira 98.1 FM. Kodogotogo Mount Kenya region 94.6 FM, Rift Valley region na 107.8 FM. Ugone kugawe matona macio mothe no utwamukire. Handu-ini Fiscal Africa. Ndimacokaria ngatho. Negokorwo mari amwe our partners. Thank you so much Madam Chabza and your company, asanteni sana. Samika hii ni ndatumwo ni munene witu ndina seki yaku ya ngiriga na rimwe nego kunengera. Asante sana, God bless you so much. Thank you. Ai motira atere ni moigwa muoroto ni tosa potija beno. Wapi nduru ya Samika? Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Haya. Dore muoroto Ruiru weka tafadhali. Tupigie makofi tafadhali. Tuko na kampuni nyingine inaitwa wanaitwa World Start Africa. Tuiretu tuthaka na arumemeho aya mathiaga na ndege. Ai, ina ndiki. Mathiaga ke? Na ndege. Leona. Ne mahana nduthi. Ne mahana ndege. Ino ni kampuni nene muno na ni supportete Sammy K na njira nene muno. Kiria megwika ri mekore na githungu ni ndi mutaurire, just speak in English I will taura. Hello. Hi. Ruiru. Ruiru. Hey. Roshia diramoigwa. Kabare twatetawa Ivy wa Wajogo. Nyimete kabuni egweto What Start Africa Limited. Eno ti kabuni nini? Eno ne kabuni nene. Eno ti kabuni ya Kenya. Eno ne kabuni international. Atedega ne kabuni ke. Rauni muthenya wao mothe ndimureheire goodies. Atenda murehera ke? Goodies. Dora irogotire na psych mani. Ndamurehera ke? Goodies. Thank you. Omothe ni kore mundu ukwigwatira ndege. Atari haica ndege omothe ni akumihaisa. Muthikiriria na hinya. Na kio kiria nguhumwira ni nguria ciurio nani. Ni mwanyita. Haya, reke ndimwire kambuni itu ikoragwo iri kambuni. Ndirona hari mundu roya poster aranege no horo MCA. Hihi ni onogete goikara mucii? Ni onogete kwaga wira? Ni onogete gwika gibaro muthenya uri hawa mugana meri? Ni onogete? Aroriro ni monogete. Nekio kambuni yakwa haha muthenya wa umuthi tukorwo tukimurehera ndeto njega. Ici mutire mwaigua. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtwaraga mawĩra mabũrũri ma nanja. Tugakorwo tũkĩmũ facilitate na tugakorwo tũgĩthiĩ na inyuĩ ikinya kwa ikinya. Nĩ mũranjigua? Ruiru njĩkayo. How are you ni? Ĩni. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorwo tũkĩmũtwara mabũrũri ma nanja. Na ithuĩ twĩ haha gũteithia mbeũ njĩthĩ. Twĩ haha gũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ nigetha mũkorwo mũgĩcenjia maica manyu, mũkorwo mũgĩcenjia maica ma mũciari waku kana atĩa. Kambuni yakwa ĩna branches ciganona. Ithuĩ tũrahingũra ofici harĩa mwena wa Eldoret. Twĩna ofici kũndũ gũgwĩtwo South Africa, kũndũ gũgwĩtwo Pretoria. Twĩna ofici kũndũ gũgwĩtwo Uganda, kũndũ gũgwĩtwo Boulevard Towers. Na twĩna ofici ĩngĩ kũndũ gũgwĩtwo Brazil. Atĩ ndĩgacĩ na ofici cigana? Asa, mũgwĩte kĩgeranio biũ icio? Tucoke tuongerere head office ĩ harĩa mwena-inĩ wa Loiter Street. Head office Kianzaria neno. Aya, tuna ofisi yetu harĩa head office harĩa Nairobi, harĩa hakuhĩ na Koinange Street. Mwena-inĩ wa GPO. Unaona harĩa GPO ĩrĩ? Nĩ aigana moe GPO? Ai, mũtio Nairobi. No Ruiru mũĩ? Aya. Sawa, twĩ harĩa mwena-inĩ wa Nairobi, Pension Towers, Loiter Street. Pension ikoragwo irĩ igĩrĩ Nairobi. Twĩ harĩa mwena-inĩ wa Loiter Street, hakuhĩ na GPO. Yes. Wakinya hau ũka floor ĩgwĩtwo M2. Kĩndũ gĩa mbere ũgũkora hau nja. MC. Nĩkĩ kũrathiĩ na Haya. Kero kunyitire munene. Na kunyitira guo ndehagia meri. Ithe tũtirĩhanaga na magana, tũrĩhanaga na dola. Na tũrĩhanagia nginya na pound, ithe tũtiriraga na currency ici cia Kenya shilling. Tũtiraga na pound, tũkadeal na Canadian dollar, US dollars, na ingĩ kana atĩa.
Sawa, I think zikitengenezwa maybe kenye mlikuwa me sponsor Sammy K ndio sasa tuendelee mdosi. Hizo $. Si mnataka kuona $? Yes. Hii ndio reketi kwa mwira ndeto. Reketi yoruna MC. Wada wote gatata ni atia. Wanakenya kwa $. Tuiganona. Thank you. Leure kampuni eno ito ni oria ngomwiraga ni gituko tukimutwa mabũrũri ma nanja na ndũngĩhota kũruta wĩra kana ndũngĩhota kũgũra kĩndũ ũtarĩ na kĩndũ mũhuko nĩguo nĩkĩo tũramwĩra mũke mũkorwo mũgĩũka harĩ ofici ici tũkorwo tũkĩaranĩria nigetha tukorwo tukimenya MC rĩ MC eko mũndũ gũtwa Sammy K Eko hapa Sammy K nyambe ngwĩre congratulations so much kambuni itũ nĩkenete na nĩnjũĩ mdosi witũ nĩkia kanyamũ ngĩrora M-Pesa yaku nĩkĩtie kanyamũ na rĩu kambuni ĩno ndĩrenda kũhe mũndũ ũmwe kanya gakũhaica ndege rita rĩa mbere nyona na moko nĩũrenda kũhaica ndege rita rĩa mbere ndaiga ofici citũ ciĩ mwena wa ha ofici citũ ciĩ mwena ofici citũ nĩ cigana haya nĩngũkorwo ngĩcagũra mũndũ ũmwe harĩ crowd nĩnyoniai na guoko ũguo njagũre ũmwe njagũre ũcio wĩna jacket ya red wewe ũkatwaranĩria harĩa na nĩũrona hema itũ harĩa we are proud sponsors of Sammy K ũkaha ũkorwo tũkĩaranĩria ũkonyana Asante sana, thank you very much. Alafu $. Si harĩa $. Si harĩa katue $. we $. Cinyitagwo nĩ mũgĩkũyũ kana atĩa mũngore harĩa ũguo kona-inĩ Hai Sammy K mlikuwa mmepanga haya sawa haya ateke leo sawa just I will just say hi to them. Say hi to them. Just say hi to them. hello Nemwagaitheka. hello everyone Nemwagaitheka. Hi. So my name is Ula. Etagwo Wanjikũ kuma Watalam. I work for international relations in Brazil. Arutaga wĩra international relations in Brazil. So if any one of you wants to come with me back to Brazil, you can just raise your hand. Na nĩaretha mũthuri Ruiru. People want to go back with Nĩ andũ aigana matarĩ atumia. How many people? Nĩ aigana mũtige guoko igũrũ ake matarĩ atumia. So if you want to come back with me, you can visit our tent. I'll be there. Angĩkorwo no wende kũigwo tuwapigie makofi tafadhali. Thank you so much. Thank you so much. Wapi kelele ya Jeff?